Kenneth Njoroge nĩ muonjoria wa waru thĩinĩ wa thoko ya Migingo mwena wa Gĩthũrai gĩa 45 kaunti-inĩ ya Kiambu. Na gũkũ tũramũkora arĩ mĩhang'o-inĩ ya kũruta waru rori-inĩ ĩno, waru iria ararutĩte kuma kaunti ya Naikuru na gũcirehe thoko-inĩ ĩno. Na nĩguo gũkinya waru ici thoko-inĩ, Njoroge nĩ akoragwo arĩ na mũrigo mũnene wa ngarama ya marĩhi ma igoti na cess marĩa marĩhagio kuma kaunti ĩmwe nginyagia kaunti ĩrĩa ĩngĩ. Tũngĩenda tũrorerwo nĩ kwehererio mbia cia transport icio cirahagio nĩ counties. Ta rĩu kũrĩa Narok marĩhagio ciringi 7,000 na Nyandarua nĩ kĩndũ ciringi 800. Rĩu no twende twehererio igoti ta rĩu. Thoko-inĩ ĩno tũrakorana na Gabriel Kimani, ũrĩa nĩ mwendia wa itũngũrũ iria agũraga kuma bũrũri wa Tanzania, na ota Njoroge, ngarama ya marĩhi matiganĩte mũrigo ũngĩgakinya thoko nĩ ũkoretwo ũrĩ igũtha rĩnene kũrĩ biacara yake. Harĩa boda ũkiuga nĩguo clearance, tũrarĩha 25,000 na tũrarĩha 15,000. Koguo thirikari ĩtũrore mwena ũcio mũno. Mateta ma onjoria aya hamwe na angĩ rĩu nĩ makinyeire thirikari, na mũthenya wa ira ndundu ya minister ũnyitanĩrĩire na kanjũ ya magavana nĩ iranĩrĩire kwehereria onjoria aya mũrigo wa marĩhi maita merĩ rĩrĩa marakuua mĩrigo yao kuma kaunti ĩmwe gũthiĩ ĩngĩ. Of course, the main highlight of our meeting today is that for the first time since devolution started, we have now agreed that we do away with double taxation. You know, Kenyan private sector players have been complaining that they get taxed several times as they move goods across. Onjoria nĩ monekanĩte gũkenerera ikinya rĩrĩ rĩa thirikari, no ningĩ marĩ na ihoya kũrĩ thirikari ĩkĩre mĩtaratara ya kũnyihia ngarama ya mĩrutĩre ya wĩra. Ceci igũrũ mũno tondũ tũrarĩhio 5,000 na mbere twarĩhaga 2,000. Na rĩu gĩtũngũrũ transport wĩna ngari yaku ũrekĩra maguta maingĩ tondũ maguta nĩ magĩte goro mũno. Maya magĩthiaga na mbere, watho wa mĩkĩrĩre ya waru citakĩrĩte kilo 50 ikũnia-inĩ nĩ hutĩtie onjoria ta Njoroge arĩa marabatara kwĩyandĩkithia na ministry ya ũrĩmi mbere ya makuĩte waru gũtwara thoko-inĩ, na ũrĩa ũtekũrũmĩrĩra mĩtaratara ĩno arĩ ũgwati-inĩ wa kuohwo mĩaka 3. Gũgĩtuĩka kwĩna marũa tũtagatĩte wĩta transporter ũbatiĩ gũkorwo ũgĩthiĩ namo ũgĩthiĩ na bara ma 1,000 ũguo, gũgĩtuĩka irũa rĩa 1,000 rĩrahũrwo 200,000 nayo waru gũtuma ĩnene 100,000. No warora hau ũkona no ũkorwo ũrahũthĩrwo tondũ hatirĩ na kĩhoto kĩatingatĩrĩirio hau, no kwenda gũtũnyarira kũnina mũndũ mwĩthĩtani. Customer wothe arahota kũgũra gakoni aka kanini, nginya wa mateme nginya wa gacuku maranyitana makagũra gakoni aka makoinana tondũ nĩ kanini, no rĩrĩa rĩ nene rĩ nĩ ndĩrahotaga kwendia. Ũgakora customer ararĩha nginya 2 akauga atĩ kũrĩha 100 na no hathara na nĩguo maguta mahambĩte. Rĩu ũndũ ũcio nĩ njuge ũrorwo mũno waru ici nene cicoke tondũ nĩtũra-affectĩka ithuĩ ta andũ a nduthi. O ta ũrĩa andũ aya angĩ nginya arĩmi anini aya marenderia waru gũkũ thĩ mara-affect. Mawatho maya morotetwo ta kĩhĩngĩca kĩa ũrĩmi wa waru na wonjoria, rĩu anyiti itemi makĩruta mũkana wa gũthitanga thirikari nĩ kũmahinyĩrĩria. We are giving a notice as the people of Nyandarua and people in the potato sector. We are giving a notice to the implementing agencies that one, if they do not stop harassing farmers, harassing business people, harassing potato agents, in the next 21 days, we are definitely going to court. And once we go to court, we are going to sue individual implementers. Itua rĩa thirikari rĩa kweheria marĩhi maita merĩ nĩ rĩgũkorwo rĩkĩhũrwo ndurumeni kana nĩ rĩkũnyihia ngarama ya mũtũrĩre. Ngĩribotera Kameme TV, Njeta Gĩtaũ wa Wanjikũ.